ciothe ciareirwo aikari a itura ria Marigi mwena wa Komothai matunganite kiharo-ini giki kurunga ciigie waki wa barabara cia itura riri matongoretio ni mũmbunge wa Githunguri Gabriel Kagowa Lydia. Nitwaiguithanirie ati ni mukwenda matuka manyu uria mari hindi ya magugu mothe tumahingure tondu mwahingire ni mitaratara-ini ya kugeria kwarahura itura riri riria riatiganiirio thutha wa urimi na wendia wa kahua kuhotoma na onjoria aria monjoragiria guku magithama na nduka cikihingwo. Kundu guku gwathini gwacokire thutha u ni undu wa kiugo kahua gakiaga gukorwo gakirihwo wega andu gakaga mabiacara to kahua niko kanyitireire Komothai ketuge Komothai yothe kanyitireirwo ni kahua no ngithina haha hari bengi ina haha guku nikio gatumite na Marigu ino yari ndunyu imagwo kundu kurere muno yari ngumo muno ino ndunyu ino yaimagwo nginya andu a Murang'a ni mokaga guku na guku Limuru no mokaga ku nginya ng'ombe cia ruto ikamba ciokaga kwenderio riu guthituraga no na nginya nyumba ici ciothe uguo aciona nduka ngitara nduka itingihinga inya. Riu mari na mwihoko wa itura riri gucokia riri waguo wa kiambiriria thutha wa thukuru wa kothi cia moko wa Githunguri Technical Institute kurika gwakwo na gutanya kurehe hamwe arutwo makiria ma 3,000 aria matanyitwo guthomera kuo hamwe na guikara o itura-ini riri. Tukaona ni vizuri kujipanga kwa kutengeneza mabarabara zetu, na ndio maana tumesema hiyo barabara itaanzia pale kwa college, ndipo pia ofisi ya chief iko, ndipo the police post ipo, tuko pia na ofisi ya education. Izunguke hii soko arafu iende moja kwa moja, izunguke irudi kwa ile barabara ya Marigi Nyanduma. Kuringana na mubango wa thirikari, barabara iria cithiururukiirie itura riri ni cibangirwo gwikirwo rami, nao ene nduka iria ciahingitwo makanjiriria mihang'o ya gucihingura weru. Ati thukuru ikirikirira nitukuhota kuhingura manyumba ma matarutagirwo wira na iria cirakwo cithi na mbere kurikio niguo cihote kurutirwo biacara. Turehariria tukora na tu biacara uguo twakuruga okorwo ni kamukawa mundu akaiga arutwo moima na kuu makaria. Aikari a Marigi marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu imakire thoko iria yari ngumo nene muno itura-ini riri. Matuka ma mothe marikitie kuhingwo mekuhingurwo na tuthii na wira itu rita ria kiri coke thiorami igicokio ithiururukio riu yathiururukio ri na ndunyu ndikirigirwo riu tiga gwika andu aria mari uka thoko riu gutikuma mundu ongori makiganjo uria uriuma kuria ariuma oka guku ri ribia dauni ria coka handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Marigi Komothai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Siasa baadaye. Asante sana.